in terms of how we are engaging meharĩrĩria ma mihang'o ya utari wa andu mathiĩte na mbere na kunyita thing'a. Ruhonge rwa ndari KNBS rugitarĩria mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa yambĩkĩtwo. Umwe wa mwarĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ mihang'o ĩyo ĩgatabanio na njĩra ya kĩmĩtambo mũgarũ na matukũ ma na hau gabere. Ona gũtuĩka macini cia BVR itikahuthika, na rĩu ruhonge rũrũ rũkahũthĩra mutambo mwanya ũrĩa uthondeketwo nĩ ũndũ wa mihang'o ĩyo. We are not going to take the biometrics. Itua rĩrĩ rĩa thirikari kwaga kũhũthĩra macini cia BVR rĩkĩonekana rĩu kũmba mũthingi mũnene wa ũteti ũrĩa ũkoretwo ũthiũrũrũkĩirie mihang'o ĩno, amu ateti makoretwo magĩteta atĩ hĩndĩ ya mihang'o ta ĩno mwaka wa 2009 wara wa namba ya andũ nĩ wakungirio icigo-inĩ imwe cia bũrũri, gũkũ makĩendekithia macini cia BVR ihũthĩrwo. Tũtigwĩtĩkĩra kĩndũ gĩtagwo manual census. No nginya mũndũ agataragwo agekĩra kĩara akamenyeka nũ. Ũndũ watarwo watũmwo Nairobi macini-inĩ cia thirikari, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkaigĩrĩra ũtarwo. Na andũ amwe magĩthiĩ magĩtarwo mĩaka ĩtatigĩte mĩingĩ magĩcoka makiheana ta mahũra maita na matatũ kana mana, na tukiona handũ twakungirio wara. Wakati tulihesabiwa pale mbeleni, handũ twairwo maiyo na indo igayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Next year tugitarwo twĩkĩrwo biometric, tutarwo wega. Wakinya nĩ ihinda rĩa gũtaranwo, ũhoro ũcio wa biometric ũrũmĩrĩrwo biũ. We will plan to have a retreat or a workshop where we take the members of parliament through the whole process so that they can appreciate the many uses of the census. Mũrũgamĩrĩri mũnene ruhonge-inĩ rũrũ Zakari Mwangi nĩ ateteire mutambo mwerũ ũrĩa ũkũhũthĩka, gũkũ minista wa kĩgĩna na mĩbango Henry Rotich akiuga atĩ KNBS ĩbatiĩ kũheo kanya ĩrute wĩra wayo hatarĩ ũteti kũingĩrio. We have a very clear backup strategy about how do we back up the data that we are going to generate, and also ensuring the security of that data. It is good that we give KNBS a chance to do their work properly, as opposed to, hearing political numbers. Mihang'o ĩno ya utari wa andũ ĩgatabanio kwa ihinda rĩa thikũ 7 kwanjĩrĩria tarĩki 24 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ, na ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi bilioni 18.5. Macini citanyihĩire 164,700 na ikahũthĩka mihang'o-inĩ ĩno, na ithabu o ta rĩu rĩa andũ maheo wĩra ũrĩa ũkanĩrĩrwo kwanjĩrĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. The government does not require individuals to pay any money to be considered for employment. Ona thengia wa uteti kuonekana ũkĩanjĩrĩria kũgĩa na mĩri thĩinĩ wa mihang'o ĩno ya utari wa andũ, thirikari yugĩte atĩ nĩ gũbatara maumĩrĩra ma mihang'o ĩno nĩguo gũteithĩrĩria harĩ mĩbango ya itugĩ inya cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Handu-ini ha KNBS TV kuma gũkũ kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.